Solidarity forever for the union makes us. Thikũ mũgwanja hĩtũku kĩama kĩa Arigitani gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU nĩ marutire mũkaana wa kũgoma kuumana na gũcerithĩrio kwa mĩcara ya aruti a wĩra mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa kauntĩ itiganĩte. Nĩ kuumana no rĩu arigitani aya maugĩte cigana nĩ cigana makĩhĩta gũthararia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia mũingĩ thĩinĩ wa kauntĩ ithathatũ iria aruti wĩra aya matarĩ maramũkĩra mĩcara. Cannot be essential when you are not even able to access those healthcare services you are giving to Kenyans. They don't pay medical insurance companies, they don't pay NHIF. When you go to hospital, they tell you your NHIF is not functioning. Kauntĩ ici nĩ hamwe na kauntĩ ya Nyandarua, Mombasa, Kisumu, Nyamira, Bomet, ũndũ ũmwe na kauntĩ ya Vihiga. We cannot use goodwill to parent that you can tell KPLC to wait. The government has not paid us. When they pay us, we will pay our bills. Hamwe noguo atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ mokĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya magavana Anne Waigũrũ makiuga akoretwo arĩ mũhĩnga mũnene gwakinya nĩ wandĩkani wa aruti a wĩra a ũgima wa mũingĩ magĩtarĩria akoretwo akĩendekithia maheo wĩra na kandarathi ithenya-inĩ rĩa wĩra wa gũtũũra. Public Service Commissioner has told her, go and return these people employment. She has refused. Yes. The court has said, return health workers employment. She has refused. For heaven's sake, is she working within the law or outside the law? Is Anne Waigũrũ the law unto herself? We give you letters for courtesy call. You say you don't meet trade unions. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie thirikari cia kauntĩ kũrĩhaga mĩcara ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũrigitani nĩ yatwarithio na mbere gũtarĩ na ihĩngĩca. Until those counties become responsive enough and pay their workers, they should not expect any essential service there tomorrow. Solidarity forever. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.